Kwa ihinda iraya rĩu aikari a Kambiti na matũra mangĩ ta Mũng'etho, Mũcagara na Kĩambamba makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana umanaga na riũa rĩnene o hamwe na wagi wa mbura ya kũigana mwena ũcio. Aikari kuma mwena ũyũ nĩmatarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo magĩtũngana nakĩo magĩcarania na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ marĩa maugĩte ona matiganaga na ona thengia yao kwĩrĩrwo nĩ magũtambĩrio maĩ ma ndobori mĩciĩ-inĩ yao, kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtirĩ gĩakinyanĩra. Tũremagwo nĩ kũhũra nguo, gwĩthamba, koguo ithuĩ arĩmi anini na nĩ kũrĩ gũkũ twĩ njangwani-inĩ, kĩrĩa kĩrĩa gĩtũhebetaga mũno nĩ maĩ. Nĩ kũrĩ matangi twakĩirwo ta mĩaka 10 mĩhĩtũku, 15 mĩhĩtũku na matirĩ mahũthĩka. Tũrenda tũtambĩrio maĩ nginya iceki-inĩ citũ tondũ maĩ nĩ tũkoragwo twĩna thĩna namo, tũtionaga maĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa yara, maĩ nĩ kwaga magaga, tũkarehagĩrwo maĩ kuma kũndũ kũraihu mũno, tũkendagĩrio mũtũngi ciringi 40, koguo nĩ wega mũno mũtũrehere maĩ nĩgetha tuonage maĩ ma gwĩthamba moko na ma gũtũigana. Twĩna borehole ĩmwe ĩ kũrĩa Mangoto, he ĩngĩ ĩ kũrĩa PK, na borehole icio ci cierĩ na ĩngĩ ĩrariũkirie ĩgwĩtwo harĩa Kagaa, no gũtirĩ ĩraruta wĩra ona ĩmwe o ta ĩno, na ti hĩndĩ cienjwo, cienjirwo o mwaka ũrĩa ũrathirire, na gũtirĩ nginya rĩu tũrĩ kahinda-inĩ gaka nĩ ikoretwo kwĩna siasa nginya andũ a Athi Water arĩa makoretwo makĩenja borehole icio magatũikĩria moko tondũ nĩ moigire atĩ maragũa siasa citũ ci igũrũ mũno. Kuona tabarĩra ya wenji wa maĩ ma ndobori ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ ministry ya maĩ hakuhĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku ndĩrĩ yarĩkio, MCA wa Kambiti akĩnyitwo mbaru nĩ ma MCA kuma wondi ingĩ nĩ mekinyĩtie mwena ũcio nĩguo kũnyitanĩra na aikari kũrĩa matongoretie mĩhang'o ya kũhingũra kĩa hinya maĩ kuma ndobori ĩno na itanya rĩa kũrora wagĩrĩru wamo nĩguo aikari mambĩrĩrie kũmahũthĩra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkenerwo na wa magegania hĩndĩ ĩrĩa tũraikia maitho tũkona tapu harĩa igĩitĩka maĩ, and especially ona ũgĩkĩringithania rĩu njanga ĩno ya corona, Kambiti gũtarĩ maĩ kũngĩrarĩ kũru mũno, no rĩu tũrĩ akenu tondũ nĩ mekũhota kwĩyoga, kũruga na maikare marĩ atheru. Tũrĩtahaga o haha tũgethamba, tũgathera, tũkahota gwĩthamba moko twĩgitĩre corona, na kinya mũndũ ena ciringi kĩbaũ gĩake nĩ arĩtahaga maĩ ma kũigana na akahota kũruga kĩrĩa enakĩo, na akahota kũhũra nguo na tũgathera na tũtigũcoka gũkorwo twĩna gĩko rĩngĩ. Ũguo twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa MCA witũ wa Gathoni, nĩ tũkenete tondũ maĩ matigũcoka gũitĩka haha, gũitĩka oro ũguo mathererage, tũrĩtahagagĩra haha na nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ikinya rĩmenereirio nĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mary Waithera akiuga MCA aya matacũkĩtie ikinya rĩrĩ na itemi rĩa kwĩyethera ngumo ya kĩũteti. Ka power house karĩa ke hau, switchboard ĩyo ĩ tũindo ĩtigĩtie ĩtarĩ. O hau power house ĩrĩ, hena foundation ya gwĩkĩra itangi elevated rĩa igũrũ. Na no tũtigĩtie gwaka kiosk gĩa gũtahĩrwo nĩ andũ arĩa me raini ĩyo, arĩa angĩ magĩcoka kũnyuĩra kiosk kĩrĩa gĩkĩrĩtwo mburoti nĩ county government. Aikari kuma matũra maya maugĩte ona thengia ya ngucanio ĩno ya kĩũteti, mwĩhoko wao nĩ atĩ thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya nĩ ũgũcarĩrio kĩhonia na ũthire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.